Maria tukuharirie Inoro hwaine. Mambo haya ya matusi tunayaona katika media, tafadhali sana viongozi wetu tunaomba ikome mara moja. Aromereria dini ya Ithiramu gukungwira thigũkũ ya Idul Fitri. No atongoria matua kwaria miario ĩrĩa ĩngĩhũrithania bũrũri na miario ya irumano na miario ĩtarĩ mĩega acio matirorio. Kanitha gũthiĩ na mbere kũmenereria irumi cia atongoria. Na arĩmi gũtetia wagi wa bataraitha ya raithi rĩrĩ macokete mĩgũnda-inĩ. Na salam alaikum, Eid Mubarak. Ni muthenya munene kuri aria magikoragwo mari dini ya Gĩithĩramu tondu ni thigũkũ yao ya gũkũngũĩra kahinda kao ga thutha wa kwĩhinga karia magĩtaga Ramathani. Ũmũthĩ magikorwo magĩkũngũĩra koguo mĩciĩ mĩingĩ gũkĩrĩ na irio nyingĩ mũno makĩria oro ũndũ ũmwe na gũthĩnja kũingĩ kũragĩthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri ya o mwaka arĩ gũtambia wendani na gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra. Ndakũgeithia ndakũnyita ũgeni mũrũ wa Inoro TV hwaini wa muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro hwaini. Tũkũmenyithia marĩa mothe matinda makĩhanĩka ũmũthĩ na andĩki aitũ a mohoro. Niĩ njĩtagwo Mohamed Geshimo na tũgũkorwo hamwe na Ali Kenyanjui mwena ũrĩa ũngĩ wa studio niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ arũmĩrĩri dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Narok rĩu nĩ makũngũĩire mũthenya wao wa Idul Fitri thĩinĩ wa kĩharo kĩa William Olentimama na angĩ thĩinĩ wa mũthigiti wa taũni ya Narok. Atongoria ao na ningĩ atongoria kĩũteti makĩhoya ateti gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makĩhunjia thayũ na gũtiga mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ mũtongoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na atongoria a mũng'ethanĩro. Wanyoike wa Mbũgua nĩ ũratwambĩrĩria mohoro maya. Sheikh Salim ũrĩa ũtongoririe igongona rĩrĩa augĩte mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria nĩ mĩario ĩtarĩ mĩega na no ĩgayũkanie bũrũri na kũhanda mbegũ cia rũmena gatagatĩ ka Kenya, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Ithĩramu kaunti-inĩ ya Narok Ali Juma. Na tumeombea viongozi wetu wa Kenya kwa jumla watuongoze kwa njia na hikma na busara inshallah. Kwa sisi kama wahubiri ya Waislamu tunatuma message ya kwamba wanasiasa na viongozi watumie wakati wanafanya kampeni yao, na hiyo kampeni kawaida na ni kitu halali kwa mji, watumie kwa lugha ambaye abana lete furugo, lugha ambaye abana lete shida na ungomvi na kuachana. Kila mtu na kila kiongozi ajue hatuna pale ya kutorokea. Shida ikiharibika safari hii sijui nani atatuambia tuwe na amani, kwa sababu inaonekana sisi tunachokoza amani. Kwa hivyo viongozi wetu tunaomba mtulie, hii nchi ni kidogo, tukiharibu kila mtu ataumia. Atongoria makiuga mũndũ wothe arĩ na kĩhoto gĩa gwetha kura handũ hothe na gũtirĩ mũtongoria wagĩrĩirwo nĩ kũgirio gũthiĩ handũ hothe bũrũri-inĩ. Watu wafanya competition, yule ambaye atapata kiti anaendelea, yule wengine atafute kwa njia sawa, na yule ako pia ahurumie wananchi na nchi na wenzake yote. Waongee lugha mzuri, watu wasitusiana matusi mbaya mbaya. So sisi wote ni wa Kenya, hakuna hatuwezi wachana, nchi ni moja. Gavana na atongoria angĩ nao momo mũthigiti-inĩ wa Jumuiya Narok kũrĩa ahoire atongoria aru nake matige gũikanĩria mĩario ya thoni na ĩngĩgayũkania bũrũri na kuga Narok ĩrĩ na ndũrĩrĩ ciothe na kũhoya thayũ, ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ MCA wa taũni ya Narok Douglas Masikode. Tujiangalie na tujiulize yale mambo ambayo tunasema. Mambo zingine ambazo ama maneno zingine sinaweza kuwa sinachochea watu, na wale watu hasa Narok County hamna shida kabisa, lakini tuangalie sana yale maneno ambayo tunasema, kwa sababu kama hii Narok County tuko na jamii mbalimbali. Viongozi wengine wanapopata umati
Kazi yao kubwa matamshi mabaya, matamshi ya matusi. Sisi hapa Narok tumesema hatutaki. Tukae tuna heshima, kiongozi yoyote anapotembea apatiwe heshima na watoke watuache na amani yetu kama watu wa Narok. Hado-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti-ini ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyuike wa Mbugua. Tugakimendekithiria thigũkũ njega hau matigarĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na ningĩ mwaka mwega. Tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho gũkũ bũrũri-inĩ ya Pentecostal Voice of Kenya PVK rĩu nĩ mokĩrĩire mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria na mũno makĩria a ikĩro cia igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩmoria maunĩre kanua ithĩgĩ kuona atĩ mĩario ĩno no ĩhũrithanie mũingĩ wa Kenya na maugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ya kwagĩra a Kenya gĩtĩo na ningĩ kũrutanĩra nguo mbere ya mũingĩ oro ũndũ ũmwe na kuonania mwerekera mũru wa ũteti rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũreharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ukite. Ikiwa Waboshi na kiana ripoti hiyo. Mĩario itarĩ na ũigĩrĩrĩki ĩrĩa ĩrauma tũnua-inĩ twa atongoria na ateti no ĩthiĩte na mbere gũkũmithio. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho PVK onayo nĩ yumĩrĩtie kũmenereria mĩario ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ya kwaganĩra gĩtĩo na ĩracora mbica njũru kũrĩ ciana na andũ agima gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũkoria atongoria tũmarumanarĩ nacio ciana citũ rĩ igũkorwo itari atia na no tũrahoya kũgĩe na ũigĩrĩrĩku onaguo wa watho kũrĩ andũ othe woka agency okorwo nĩ mũndũ mũnini aria ũhoro ũkoniĩ thirikari kana arehe ũndũ mĩario ĩtarĩ mĩega tũkona ũcio nĩ aguthũkĩrwo nĩ anyitwo no atongoria matua kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩhũrithania bũrũri na mĩario ya irumano na mĩario ĩtarĩ mĩega acio matirorio tugakĩũria bũrũri ũyũ tũrorete naku. Na kwa hivyo ikiwa viongozi watachukua mkondo wamechukua ile ya body shaming na kuongea maneno ambayo nasema ni matope, hiyo haionyeshi tabia mzuri kwa Wakenya kwa jumla na hasa the young generation, hasa watoto wetu. Maugĩte marĩta makanitha no megũthiĩ na mbere kunanĩra njũng'wa na atongoria aya magĩkũmithagia ndeto ĩno ĩndĩ matigwĩtĩkĩria kũmahe mweke wa kũrumanĩra kĩgongona-inĩ. Na tũkoria kono kũhoteke makĩria ofici nene ya mũtongoria wa bũrũri ũyũ ĩhorerie marakara na akorwo nĩyo ya kũiguithania bũrũri no tũigue tũkenete ta kanitha. Wacha tuuze sera zetu, ambia Wakenya kile ungependa kuwafanyia. Yani uza sera, tuache kuuza matusi. Leaders come, we have to honor them, and that's why we give them opportunity to speak, but we avoid politics. We as Pentecostal Voice of Kenya Association, we don't allow politics in our churches. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ moete mweke kũmenereria thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra kumana na mĩiyũro ĩrĩa yũragĩte andũ aingĩ makiuga ũũ nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩka ĩndĩ gũtirĩ na wendi mwega kuma kũrĩ thirikari wa gwĩka ũguo. Mbeca nĩ iheanĩtwo, mbeca cia disaster ikoragwo ciĩkuo, no andũ arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩra mbeca ici rĩ nĩ tũrigagwo mekaga atĩa. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo merĩtwo kabere, meteorological department ĩgakorwo nĩ ĩtangathĩte kabere na ĩkaheana ndũmĩrĩri ũrĩa kũngĩkorwo kũhana, no mĩbango ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩigwo nĩguo kũrigĩrĩria mogwati ta maya ĩgakorwo ndĩronekaga. Riboti o ta ĩno ĩkĩrekererio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya thikabu wa kanitha gatoreki mũthikabu mũnene Morris Mũhatia wa diocese nene ya Kisumu, kũrĩa onake orĩtie atongoria kunĩra kanua ithĩgĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Waboshi. Nake President William Ruto nĩ ateteire tabarĩra cia ũkũria iria thirikari yake ĩrakinyanĩria akiuga atĩ nĩcio cikũrũgia Kenya thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa ũthii wa na mbere. President nĩ agathĩrĩirie mogarũrũku na marĩa thirikari yake ĩtabanĩtie thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi, ningĩ kuuga mĩhuko ya arĩmi rĩu nĩ mĩritũ na nĩ kumana na umithio ũrĩa marona thĩinĩ wa ũrĩmi. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Thigiraine munini wa Iregi kaunti-inĩ ya Gĩthumo nĩkuo President William Ruto agomithanĩtie aithĩramu kũrĩanĩra irio cia mũthenya.
rĩrĩa etĩkia a ndini ĩno matirĩhĩte mweri wao wa kwĩhinga. Gũkũ nĩkuo president akenereire makinya marĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, akiuga thio cia arĩmi rĩu nĩ ikengete kumana na umithio ũrĩa marona ũrĩmi-inĩ wao. Tea farmers are getting more money, coffee farmers are taking more money, dairy is up. President nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa gũkomborithia iganda 5 cia sukari kũrĩ aigithia kĩũmbe, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩrumũrĩte macini cia gũthĩa sukari iria ikoretwo ikomete iganda-inĩ ici kwa mĩaka mĩingĩ, na arĩmi makagunĩka na ũrĩmi wa igwa. Mkulima akichukua miwa yake baada ya 7 days analipwa pesa yake. Ile walikuwa wanangojea mwaka moja, sasa ni 7 days. Wafanyikazi ambao tulikuwa tunawalipa kama wakulima kama serikali, leo wanalipwa na kampuni zao monthly like all other workers. Kumana na ikinya rĩrĩ, president oigĩte Kenya ndĩrĩgũraga sukari nja wa bũrũri, ĩndĩ Kenya nĩyo ĩrendagĩria mabũrũri mangĩ sukari. By God's grace, Mungu akitujalia, in the next 2 to 3 years, Kenya will be a net exporter of sugar. I am very confident. Hĩndĩ ũyũ, president anĩrire mĩhang'o ya kũraihia reri ya SGR kuma Gĩthumo nginya mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda ĩkarugũrio mũthenya wa Jumamothi, kũrĩa oigĩte ũraihia wa reri ĩno nĩ ũkũguna Kenya na njĩra nene hamwe na mabũrũri marĩa marigicĩirie. Rais Museveni atakuwa hapa kesho kwa sababu na yeye anasema ikifika Malaba anataka asukume kutoka Malaba iende Kampala na iende mpaka DRC. You cannot go to Singapore when you don't have power. And we are sitting down here with power. How can I leave power to go and look for shareholders? Ruto ongereire gukinya kwa reri ya SGR mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo nĩ gũgũkũria mũciĩ na njĩra nene, kuona tauni ya Gĩthumo yakũrire kumana na waki wa reri ĩrĩa ĩthiĩte Uganda. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tukima kwa ripoti ya mwandĩki witũ Abdalla wa Maina, tuthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i hamwe na atongoria a kĩama-inĩ kĩu rĩu nĩ mamenereirie mwathanĩre wa President William Ruto, makiuga atĩ ithenya rĩa ningĩ gũtarĩria mũingĩ kĩrĩa amekĩire aratambia ũteti wa irumi na njino gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aya maugĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno makĩria kuona a Kenya marathĩnĩka nĩ ũndũ wa kwamũkĩra motungata ma bata ta ũrigiti oro ũndũ ũmwe na gĩthomo, rĩrĩ thingira wa iregi ũthiĩte na mbere na kuongererwo kĩgĩna thĩinĩ wa bajeti yao. Tore mwandĩki witũ wa mohoro Macewadia wa Mũrĩithi nake aratarĩria. Ũteti wa kũthimana icoka gatagatĩ-inĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i na mbũtũ yake magĩũkĩrĩra wathani wa President William Ruto ũrĩa mugĩte nĩ wathani wa kĩthũri irumi na njino. Huwezi kwenda mbele katika taifa hili kama lugha yako ni ya ukabila, kama lugha yako ni ya kutusi wengine. Tunataka kuongoza watu wetu, sio kuwatusi. Matiang'i augĩte thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ amu motungata ma bata ta ũrigiti na gĩthomo matiraruta wĩra, o rĩrĩ thingira wa iregi ũtuĩkĩte irima rĩtaraiyũra ũgĩtie kĩgĩna makĩria bajeti-inĩ. Ikiongea saa hii mashini ile ya cancer Kenyatta National Hospital ilifunjika 3 months ago, haijatengenezwa. Wagonjwa wanakaa pale, wengine wanakufia hapo kwa kiti. Tukiongea saa hii ikifika next time watoto 2 milioni wa Kenya ambao wanatoka katika hizi sehemu za ukavu wako na shida, arid and semi-arid areas, hawataenda shule. Kwa nini? Budget ile ya school feeding program hakuna 4.8 billion. Na mimi nauliza, tunaweka State House 17 billion ya kufanya nini huko? Na hawa watoto hawaendi shule. Atongoria aya mũrĩte President Ruto kwĩra mũingĩ ũrĩa thirikari ĩmekĩire ĩndĩ kuruma atongoria arĩa angĩ amu irumi gũtirĩ bĩndĩ irĩ cia kabũrũri. Na sisi tunakasirika sana kusikia kwamba rais wa taifa Mheshimiwa William Ruto badala ya kutuambia vile maneno ya SHA itakuja kufanya kazi yake ni kutukana ndugu yetu Dr. Fred Okengo Matiang'i.
kwa sababu hii watu wa excellence hao wako hapa, kusema ukweli walipigia William Ruto kura. Hao watu ukiona hapa wengi hapa ni Wakikuyu na walipigia William kura. Lakini William ameshindwa kufanyia Wakenya kazi. Ile kazi alijarua aende kufanya. Sasa akiulizwa maswali, anakasirika, anaanza kuleta matusi. Maritie o bidi ya mathiko ma mwari wa nyina na mubunge wa Nakuru Town West Samuel Arama itora-ini iria Kirumbe gicigo-ini kia bunge kia Mugirango ya Rugongo. Ngeribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Na watongoria a mung'ethaniro maugite ati matigucokanĩria irumi na President William Ruto. Na ithenya-inĩ rĩu megũkorwo makĩmũkinyithia na twara makĩria hoka nĩ kũruta mahĩtia tabarĩra iria irahinyĩrĩria mũingĩ kana ciĩna gatithio. Atongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, atongoria aya maugite ati atongoria nĩo mena ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũgacĩrithia thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano. Gĩtagonga wa Wamboi ena ndeto ĩno makĩria. Thutha wa atongoria a mung'ethaniro gũtherũka irumi na njino ndũrũ magĩcokeria President Ruto, atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka maugĩte matigũcokanĩria na President Ruto irumi-inĩ na ithenya-inĩ rĩu makũruta tabarĩra na matua make kũrĩ bũrũri mahĩtia. When the United Alternative Government in waiting, raises its voice in criticism, let no one mistake our purpose. We speak because Kenyans are suffering. We speak because public institutions built over generations are being hollowed out. Ukisema watoto wapigwe risasi miguu, ukisema wauawe, ukisema washikwe, ni jukumu letu kusema hiyo ni makosa. Na hatuwezi kuambiwa iko mtu tumetukana kwa kusema hivyo. Igoro wagu atongoria aya nĩ makomithitie ndũgamano ya ũtongoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire thibitarĩ wa Nairobi, makiuga thirikari ĩbatie gũkorwo ĩgĩkĩrĩra ũkinyanĩru wa mathibitarĩ ma mũingĩ mbere ya ĩrũmĩrĩire mandũ kĩũmbe. What should actually concern the president, the head of state of a country? Is it Kenyatta National Hospital, which is publicly funded, or is it Nairobi Hospital, which is making profits? Tulipozungumza juu ya mambo ya Nairobi Hospital, hatukuwa tunabahatisha. Tunaelewa. Sasa interest ni procurement, because they have made, I think, over 12 billion shillings. Watu wanataka hizo pesa waanze pia kuziangazia. And we can't allow that. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, atongoria aya marenda kweherio gwa kamboni ya Smartmatic na ĩrĩa ĩhokeirwo kandarathi ya macini na mĩtambo ya ũikia wa kura, na oho makienda rũhonge rwa ũcirithania gwĩkana mĩtũkĩ nĩguo gũtuithania macira mothe marahutania na gĩthurano. IEBC must completely sever all ties with Smartmatic, a globally discredited company. Any continued engagement signals a compromise election. Hata sasa America, there is new evidence how Smartmatic is being manipulated. So we are repeating today, vile IEBC hawajatusikiza mambo ya Smartmatic, marjana menda, Smartmatic bado iko. Atongoria marĩtie marĩ mwena wa Makĩndũ kaunti-inĩ ya Makueni hĩndĩ ya igongona rĩa kugĩra ũhoro Michael Wambua, ithe wa MCA Mwamure Albanas Wambua. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Mothe Gĩtonga tũmũhe rĩtwa rĩa Abdalla rĩa itatĩ mũthĩ. Enda kwamba gũikĩria nini nguthũke kũrĩa thoko-inĩ, njĩra kwanyu kũhana atĩa kũringana na mũrathi na twĩna riboti ya mbura nĩ thiĩte na mbere na gũthandana. Njĩra kana nĩ kwega gatũkũrara gũkũ studio ta Friday wege Kenya Verikaria. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Our
bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Kumagaraine ya kilima kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Ungenda gwikenera na kuigua wega ugithikiria nyimbo itikira kunyitanira na idwe o kiumia kuma thaa 4 cia hwaini. One day while he was working sunflower yoyaga kahinda kaigana atia gukura kinya riria ikagethi 3 to 4 months. 4 months ya Cokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni namba ĩmwe Inooro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ mbura yonekete gũthiĩ na mbere na kura, arĩmi mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa wagi wa bataraitha ya kũhanda. Rĩrĩ marĩkĩtie kũharĩria mĩgũnda yao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. James Gatimo nĩ aratarĩria kĩgirĩko kĩa arĩmi acio. Arĩmi kuma rũgongo rwa bũrũri maihũirwo nĩ wagagu na kĩmako kĩnene kuona mbura ĩrathiĩ na mbere kura no matigana kũhanda mbegũ nĩ ũndũ wa wagi wa bataraitha. Serikali naomba ili waweze kutupa mbolea ikuje kijijini pale sehemu za kulikuanga na buying centers hapo mbeleni. So ingekuwa vizuri kama wangeleta hizo mbolea zikuje katika sehemu za buying centers ili tuweze kupata. Aingĩ ao maroha thabarĩ ndaya nĩguo kũmatha bataraitha ĩno ĩndĩ ndĩigana kuonekana, aingĩ ao makĩhũndũka mĩciĩ yao moko matheri. Na wakati huu tunarudi nyumbani bure. Ningeomba serikali ya Ruto aweze kutusaidia. Waona tumetoka kutoka Moiben mpaka Eldoret, tungeomba tuletee mbolea mpaka Moiben. Ũrĩa wagi amwe arĩmi maraiga bataraitha ĩrĩa ĩkuo matuka-inĩ ma wendia indo cia ũrĩmi ndĩragũrĩka nĩ thogora kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ningependa kuomba serikali kama ingeweza kudistribute mbolea mpaka kwa chief, ama pia venye inatembea na peana mbegu angekuja na mbolea pia, kwa sababu tuko na mbegu na tuna mbolea, na kwa muhindi mbolea ni expensive, ni 6,000 na kwa mkulima sisi tu afford hiyo. No morĩtie thirikari kumatha bataraitha ĩno na ihenya ũrĩa kwahoteka na kũmarehera hakuhĩ nao nĩguo mahote gũthara ũgunyu ũrĩa wĩ tĩri-inĩ mbura ĩtanakia na kĩmera gĩtigacererwo. Napenda kuambia serikali kuna hii kuchelewa ya mbolea ambayo ni ya kupanda, planting fertilizer.
mbolea mingi ambayo imekuja ni ile ya top dressing. So tunataka kuambia serikali ilete hii OCP, mbolea ya kupanda, ili wakulima vile mvua imekuja tuweze kufanya hiyo upanzi wa mazao ambayo ni ya hii mwaka. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo James Gatimo. Tore o hau ruhonge rwa orathi wa riera ni ruheanite riboti ya uria mbura ikura miena itiganite guku bururi-ini. Maugite ati mbura ino ikura kwa wingi kuma omothi na ni yambiriirie kura nginyagia muthenya wa mwambiririo kiumia giki kingi twerekeire, na guku mucii wa Nairobi itanyitwo gukorwo iri nene no ni guthie inyihite. Ruhonge rwa urathi wa riera ni ruheanite mukana wa mbura nene iria igukorwo ikiura kuma umuthi utuku nginya kiumia giukite. Maugite mbura ino igukorwo ikirite milimita 20 hari ihinda ria mathaa 24 guku mucii wa Nairobi. Mbura ino iratanywo kura kuma wa gatano utuku nginya tariki 24 mweri uyu. Kuringana na ndumiriri ya arathi a riera, mbura ino ni igukorwo na heni oro undu umwe na marurume. Icigo mbunge ta Westlands, Dagoretti ya muhuro, Kibera, Lang'ata, Kamukunji, Mathare, Roysambu, Ruaraka na miena imwe ya Makadara nikuo mbura ino iguthandana makiria. Kuo kuria kuinamu na kwaraganu hakuhi na njui cia Nairobi, Ngongu na Mathare kwaya kwaraha. Mbura ino no itanyitwo kuhutia gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Aikari a icigo ici ni moritio memenyerere kumana na miaraho, heni ona matereba kwaga kuona wega mari barabara-ini. Na kwa mwena wa Naroko, mbura ino ni icungireirie barabara ya Mai Mahiu guthie Naroko kugia na muhatikano thutha wa kiguo gutiga tiri muingi barabara. Athii moritio magerere barabara ingi riri Kenha irageria guthondeka barabara iyo. Na kwa mwena wa Kilifi, gicigo-ini mbunge gia Kaloleni, ruheni ni ruraguthire mundu umwe na kumuraga hau na mwiri wake uratwarwo mocarĩ-ini ya Mariakani riri mbura ya marurume ihiriirie mwena uyu. Oho andu meritwo miaraho no yoneke kundu gutaurite mbura nene kungikorwo kuri kwaraganu na uguo meharirie. Andu no mataritwo metheme kugerera kuria kwarahu, gutwarithia ngari matekuona wega, kwiyua rungu rwa miti kana kwigiritania na dirisha cia cuma niguo kunyihia mieke ya kuguthwo ni heni. Oho moritio metheme kuhutania na indo cia thitima riria kwina marurume na matikanyite indo ici na moko mena mai kana maguru matheri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njoki wa Mwangi. Njoki na andu makimenyerere mbura-ini ino ithuĩ twĩ Nairobi ni undu wa miaraho uturirikane. Makiri ma mbeũ njithi riu ni maroneka kuiyukia ritana ria gukorwo makiyandikithia ta aikia a kura erũ mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Tauni-ini ya Thika magana ma mbeũ njithi aya riu maraiyũra wabici-ini cia IEBC makiyandikithia ta aikia a kura na aria angi magacenjia kura ciao kuria maikagiria magoka mwena ucio. Moses Gigi na riboti makiria. Kampeini iria iratongorio ni mbeũ njithi nenda-ini cia ukinyaneria ya kuhinyiriria mbeũ njithi aria mateyandikithĩtie ta aikia a kura mekiguo riu ironeka ni nyitĩte thing'a na kuiyũkio matũra-ini na mataũni-ini. Kwa muhiano taũni-ini ya Thika, mbeũ njithi aya marara raini ndaya magieterera kwiyandikithia ta aikia a kura. Unawapea time nini waangalia maneno ya vijana waiangali. So tukaamua sasa kaa sisi wenyewe it's too much. Kiangalia kama students, help inachelewa, vitu kama hizo. Tunapata hadi kusoma imekuwa ngumu na bidii una hustle na unasoma. Unaona? So ukichukua vote ka Gen Z ni rahisi kuliko ukiongea kwa mneti. Ati watu wa vote ya kwa mneti na unaweza vote ukuje uchukue vote kwa ground. So basically vijana watokea wa vote. Na ni one term. Matongoretio ni Daniel Karumba. Mbeũ njithi aya maugite makaya mao makoretwo matekurumbuyo ni atongoria aria mari iturwa-ini na riu no nginyagia makanyita itemi hari guthura atongoria aria makarumbuya mbeũ njithi. Turauga tuko kadi ni kuga atiriri ni tukoretwo street-ini ta Gen Zs tukiadvocate kana tukiuria utongoria mwega, good governance, tukiuga corruption no nginya ithire, na kwa ihinda iraihu muno nituonete ati we have the power within ourselves kana twina hinya wito through our voting, na nikio tugite
ihinda rĩrĩ nĩ gwĩbanga tondũ 2027 nĩ kuma streets to the ballot. Makiuga matikahe mweke atongoria eyendi na arĩa matarĩ na cioneki cia ũthii wa na mbere. Aciari tu nĩ maratũ fail tondũ rĩu wathi harĩa rĩ kuga nĩ marauga no nginya tũingate bad governance no wathi harĩa no maramathura na rĩu tũrona ithuĩ no nginya tũkorwo twĩ mstari wa mbele kurehe change ĩrĩa tũretia. Ndakora Gen Z yumĩrĩtie nĩ gũkorwo nĩ maiguĩte ruo marenda gũkoimĩra kumĩra mũthenya wa gĩthurano. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kuma Thika ngũikũrũkia nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ na kũrĩa gĩkundi kĩa atumia na athuri a ndigwa aya nĩ akuma kũrĩa mwena wa Limuru nĩ mohete thabarĩ kuma Limuru na gũcera kũrĩa Mwambatha icera-inĩ rĩa kũhoreria meciria na ningĩ gũthoma mĩtugo na ũndũire wa kũnenena kwao. Gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kanitha makoretwo magĩteithio na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao thutha wa gũtigwo nĩ endwa ao, ũndũ ũrĩa ningĩ ũmahotithĩtie kũrera ciana ciao ona ningĩ gũkũra kĩwĩtĩkio. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkuga wa Kariuki arĩ thĩinĩ wa icera rĩrĩ na gĩkundi gĩkĩ. Gĩkundi kĩa atumia na athuri a ndigwa kuma Limuru nĩ maceretio gĩcũa-inĩ Mombatha nĩguo kũhotithio kwĩyaũra mĩrigo na gũtarwo na kũhotithio gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre thutha wa gũtigwo nĩ endwa ao. Washo yetu badala ilikuwa mbali inarudi pamoja. Ndio tunaona mengi iko kadi nilikuwa natarajia ati nitakuja pande ya Mombasa lakini si uwezo yangu ingefika hapa. Tukete guthomithio ati twagukima irio na kurima kana kuruga ngima. Tukete kuonio maendeleo ma guku na tukete kuonio tungeikara na wendo na ngwataniro. Bundithagia kwendana na kuiguanagira tha. Ona nĩ atũbundithagia rĩngĩ kũruga ũguo tondũ nĩ atũgũrire kinya mariko ma gũtũbundithia. Kama shosho arudie. Icera-inĩ rĩao Mombatha, kanitha wa Holy Well of Bethany Limuru ĩrĩhũthĩrĩte kũmateithia gwĩkũrana na kũmahũra njeki nĩguo metambũre na kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Eri Joy Moi nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ. Mutu na tumaheaga gĩa kũrĩa na kumateithĩrĩria thĩinĩ wa kwaria tondũ thĩinĩ wa kanitha twĩna ndagĩtarĩ ũrĩa athomeire ũhoro wa psychology akaria nao nĩ twĩkaga therapy nao. Thengiũ mũno. Ndĩrehoka nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩreciria nĩ makenete ona ũngĩmoria. Akĩama a gĩkundi gĩkĩ nĩ makeneire icera rĩao na gũkenera mageni marĩa monete kũnenena kwao. Ngona andũ magĩthambĩra, ngona meri na kũndũ kũnene, rĩu nĩraigua ndĩrĩ ona gĩkeno. Tũhorerie mũtwe nĩ tũkenete mũno na nĩ tũrethambĩire wega, nĩ tũrĩte wega, nĩ tũnyite wega. Niĩ kwasa tũrethambaga maita matatũ. Tutire tuona ũguo na twĩna andũ aitũ mena mbia na matirĩ matũrehe kũndũ ta gũkũ. Morĩtie thirikari kũmahũra njeki rĩrĩ marĩ na matanya ma kwarahũka rĩngĩ na kũmanyitĩrĩra nĩguo ona thutha wa gũteretha nĩ gũtigwo nĩ endwa ao matikagũithio nĩ mathĩngĩthĩ marĩa mangĩtũngana namo marĩ a ndigwa. Mũthuri agĩkua rĩ ndũragio atĩ kana nĩ ũkwenda agĩkue mĩaka ĩrĩa ĩkĩrĩ atĩ to niĩ mũthuri wakwa kuma akua ena mĩaka 15 ũguo ndatigĩtwo ndĩ mũndũ mũnini mũno. Na ngoro ciao imwe nĩ cikoretwo na kaũndũ kaũritũ keho tondũ kwĩna aingĩ ao matigwo nĩ andũ akwao makĩthinĩkanio no ithuĩ ta kanitha tũkĩona nĩ wega tũmare retreat nĩkĩo me enjoy maigue wega na maigue gĩkeno. Inoro TV kuma Nyari Mombasa njĩtagwo Charles Gĩkuga wa Kariuki. Nĩngwendete mũno gũkuona Gĩkuga wĩ maĩ-inĩ na ningĩ atumia acio guo mararũgarũgio macoka metherwo handũ mangĩ moyo to mũndũ no akome mweri. Tũthiĩ na mbere.
Itamine ria kugacirithia thogore na wonjoria kuhitukira nenda-ini cia kiriu kuria huri biacara kuria thoko-ini ya Open Air tauni-ini ya Nyeri na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua na uria wari Minister wa ICT Eliud Owaro maruguritie wifi ya muingi thiini wa thoko ino na niguo gukinyanĩria kioneki giki. Wifi ino na iria ya ruguririo mweri-ini wa Dithemba mwaka wa 2022 yatanyitwo kuonia endia uria mangikinyira aguri kuhitukira mitambo ta nenda-ini ona gutwe maundu ni macenjetie kuona irutaga wira na mathituka. Theuri wa Mbogo auma thiini wa igongona riu. Wi-Fi iria yaruguririo ni uria wari munini wa President Rigathi Gachagua na uria wari Minister wa ICT Eliud Owaro tariki 19 mweri wa Dithemba mwaka wa 2022 na itanya ria kugaciria wonjoria thoko-ini ya Open Air Market Nyeri ni athatire kuona irutaga wira na mathituka. Onjoria thoko-ini ino makiwa yarugurio ni arutaga wira na kumateithia hari wendia no riu no nginyagia magure data niguo makinyire aguri. Na icio no ngigikura to ni hingurite yakwa hatire no ngurire bundles. Hende arutaga wira ndohota kuruta wira wega. Tondu kuri andu mahuthagira ringi WhatsApp kwi mundu renda kindu agakuikeria bica tugakorwo tukimihũthĩra koguo no twende tucokerio. Aria angi makiuga hingukaga rimwe kwa rimwe na riria yahinguka igekururia makiria na kuoya ihinda iraya gukinya ndumiriri kuri andu aria maratanya kwenderia. But sometimes ni waina buffer ni gũaga hanini. Riu rimwe network iteithagia kurora bei na thoko iria ingi uria cirathie na mbere nigetha tutigagikorwo twina goro ukira yangi. No rimwe ni twika ya kuruta wira ikirekagia koguo no ruta wira na wage kurikia. Tungihoya thirikari tuthondekero nyamu icio wega nigetha tuhote kuruta wira nginya kundu kuraihu kwa online. Endia aya riu makiuria thirikari kumigaciria na guthingiceria ugitiri wayo kuona kuri na turia neme tungi makungia wara mataramenya. No tumende moke matu improve na gukorwo na ka cyber security kega tondu the more turahuthira no public wifi noguo turahakirwo tuthimu na ki handu-ini ha Inooro TV kuma Open Air Market Nyeri njita Theuri wa Mbogo. Tulicigie nenda thirikari kuhitukira Ministry ya Githomo ni uritio gukorwo makigacirithia mathomo ma mitambo ya computer thiini wa thukuru-ini iria cire kuria icagi-ini. Ritana riri rikitio ni arutwo a tene ha thukuru wa secondary wa Simbara uyu uri mwena wa kuria Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua hindi ya mihang'o ya kuheana mitambo ya computer thukuru-ini icio rita njira ya gucokia makinya na mucii. Simon Gure na ndeto makiria. Arutwo a tene thukuru-ini wa secondary wa Simbara mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua marekinyitie thukuru-ini ucio gutuga arutwo 150 na mitambo ya computer iria ikumahotithia kugacirithia mathomo mao kuona matikoretwo na mitambo ya kuigana. Kirora tukiona mundu kuringana technology uria irathie ni turabatarania tukorwo na gadget ta ici cia guteithiriria mathomo-ini. Ndiraragia na mwarimu umwe aranjira ati magithoma o handu no nginya merwo methe kindu. Arutwo acio maugite mathomire na makirikia mathomo matari mona computer mathina maria maugite matigienda matungwo ni aruna ao kahinda-ini gaka. Shukuru iria itari na technology itari na computer na shukuru iria cie na computer ungiringithania arutwo acio ona uhetukite guthie university ikoragwo editu tondu nduri uramenyana na computer na mundu ni ageragira maundu maingi muno tondu ukiringithanio na ciana icio ingi ni ciui no we nduwi so igatigwo ni we wiyethere computer withomithie umenye. Moretie thirikari nene gutigirira macukuru ma icagi-ini na matambirio thitima niguo kuhotithia arutwo guthoma mathomo ma computer. Cukuru ingi ringi ni iremaga tondu kwina arumi na yangi mendaga guka gwikira gadget ta icio no ma approach cukuru magakora citire thitima ni marore also line icio cia kiria cia thitima ikinye rural areas cukuru muno specific ni iguteithiriria andu aingi muno. Aciari thukuru-ini ucio maugite na maukitwo ni murigo munene kuona arutwo mararikagia kirathi gia form 4 matathomete kuhuthira computer no riu mariamukagira mathomo macio mario thukuru-ini ucio wa Simbara. In fact ndakena ni project yo ya computer tondu kuria Eldoret ri aria mathomire kuo akwari ni twamarihagira computer packages tondu ikirio hau na ni nyingi. Mwana ucio agicoka guka cukuru
kompyuta ting'eni nake. Cukuru itu no nginya thie na mbere tondu hindi ria waigua kindu kieru ni giokari gutiri mundu utendaga guthie kumenya na gutiri mundu utendaga gukorwo handu hena indo irio nawe ungibatara. Tariu gutiri hindi tukuga tariu turari na grade 10 ni turakoragwo na thina muingi muno wa ati mwana igua ati Cimbara gutiri computer na gwi kungi kwina computer ndangioka cukuru wa Cimbara. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Turi oko ni ati aikari nao ni makoretwo magithingatwo guteanirio handi wa miti ya mbao na ithenya-ini riu mekirire kugarurira na kuhanda miti ya unduire oro ndumwe na miti ya matunda. Maabitha thirikari nene na ya kaunti magwite ati miti ya mbao ni ikoretwo igicangira hanene hari kuhua kwa njui citiganite ndemu na unyihu wa mai uhumo-ini cia mai. Mandakwitwa mohoro Peter Mwangi na kena ripoti yo. Riri thĩ yothe ĩtanyĩtwo gũkũngũĩra mũthenya wa mĩtitũ tarĩki 21 mweri wa gatatũ, aikari a kaunti ya Nyandarua marathingatwo kũnyihia ũhandi wa mĩtĩ ya mĩbaũ hakuhĩ na ithima cia maĩ, ndemu, njũĩ-inĩ ona kana ihumo ingĩ cia maĩ. Atongoria matiganĩte a thirikari nene na cia matũra maugĩte ithenya-inĩ rĩu mabatie gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ ya ũndũire kana ya matunda amu mĩbaũ ĩkoretwo ĩgĩcangĩra ũnyihu wa mbura na maĩ. Kama hiyo lake imezungukwa na eucalyptus trees ambayo ina abstract water instead of conserving water. Ndio sababu sana tunasema tupande indigenous trees. Kwa sababu tunajua kwamba blue gums zinanyonya maji mingi sana kushinda miti mingine miti mingine. Na koguo ni turageria guthomithia arimi aitu miti no yatemwo mahande miti ya mithithinda kana miti ingi nigetha tuhote kuhifadhi mai maria twinamo na tuhote gukorwo tukirima na njira iria yagiriire. Atongoria hamwe na wacira wa mugo uria ni CC wa mai na maria maturigicirie thirikari-ini ya Nyandarua mari na muteithĩrĩria wa komishina wa Gathanji Kennedy Murima mugite uhandi wa miti ya unduire ni uguteithia guthondeka riera na kuguciriria mbura guku nayo miti ya matunda igiteithĩrĩria kuongerera utonga hamwe na gwikira ciringi muhuko. Already Nyandarua tree cover imefika 27.1%. Forest cover is 26.7 na hiyo tumejaribu sana. Ni muhimu kuhakikisha kwamba tunapata miti mbadala inaweza kupandwa karibu na ile mabawa, inaweza kuzuia na kumaintain levels za maji. Thirikari ni ethundurite program iretwo Better na ni turamenya ona ni gugukorwo na arimi marahota kwijiunga na grupu makagia na loans na ni turetikia that through this program ni tukuhota kurima, ni tukuhota kuoya loans, ni tukuhota kuendereithia na andu aitu ni makuhota gwikira mbeca mihuko na ni tukuhota kwandika nginya ciana citu. Muthenya wa kimabũrũri wa mĩtitũ ũkũngũagĩrwo na ũkahũthĩrwo kũhinyĩrĩria mabũrũri gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgitĩra ihumo cia maĩ. Ngiribota Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kai, ni thengio. Nikuhe muthuri mwega na kundua rubaru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo.
oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya ramino irako ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*280# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Babe. Uga baby. Na I hope umuthi ti githeri giki. Ai, githeri. Acha we. Irio to githeri. Wereke ngwire we irio gaikio thĩinĩ ndũkanae gwĩciria nĩ igakorwo ndĩ mwena-inĩ waku. Geria kũmwĩra ũkũguta ũnjathimũre we. Nawe geria gũbutithia ũkũguta ũnjathimũre. Na cũcũ nĩ ngwendete. Ona ni nĩ ngwendete kamwana gakwa. Na kulomboto. Kulomboto sawa. Kita wega. Ngatho mũrurumo ũcio nĩ wa kũingĩra iharo-inĩ kũrĩa kĩrabu kĩa Aston Villa rĩu magatũngana na Bologna thĩinĩ wa ikereka rĩa quarter finals mbĩtĩka cia ligi ya Europa. Ũũ nĩ thutha wa gũtoria kĩrabu kĩa Lille ũingĩ wa bao raundi-inĩ ya 16. Nottingham Forest nao magatandĩkana na FC Porto mweri ũkĩte o ikereka-inĩ rĩu mũrurumo-inĩ wa mbere.
Egyo hau neho tugukorwo tugeithiraniria mohoro maitu ndiramenyithio kwi kundu kwina mbura muno o kugweta na ihenya githuako-ini wa Kamacari uranjira ni kuraura Dr. Hook nayo kanjira kuria Gikuyu ni kuraura Chege wa Vatican kwanyu ni gukite kuria Gatundu na guku Gathanga ona kuo no kuraura. Yusuf Dirago Ivon kuma Boyman onawe urauga mbura ni nene rodomwe na Clement Kamaru ni MCA wa kuria Kahawa West aranjira ndimwite Abdul Kadir Kamaru Kahawa West kwihoka ni weire andu thiguku aria makoragwo makiromerera dini ya Gĩithĩramu Kamaru wi kuria Kahawa West. Negatho tugukinyia hau tugucemania ithaa ria thaa 3 thiini wa mohoro maitu ma Inoro thaa 3 kwa ndagika ino thie na mbere na kwimenyerera ni undu wa mbura na ninge ukenerera tabarira cia Inoro TV. Ni njitagwo Mohamed Gishimo na Tuma na Ali Kenya Njui tucemania thaa 3.